Studio tuingire thiini wa ndereti iria tukuhaririirie rucini ruru rwa umuthi. Mundu gwitwo Karanja kuhana ati? Gutire na kauru, how are you? I'm very well, kuma riria twirigaine. Kuma riria twirigaine. Ndo andu mangicamania andu aria no wonire maundu macio andu aria ahonoki na ungikorwo muhonoki ndari uguo na gitio kinene tondu ona ni no ngioine na Ngai macemania ni marutanagira wira of course hope ndurajira turutanire wira no ningi no wega no wega thina ni ati twaje kurutanira wira ni tukuria half the session ira twagirwo ko turionea wira ndu manja kurutanira manjagia haraihu muno kuma haria mundu akirutirwo okire mwega ndi mwega muno makiria ni wega ukorwo guku gwa Kamembe ndakena muno ukorwo hamwe na roreria itungwiciria makiri oho wega thank you ni karibu sana na ofurori ni ugikoretwo ugithiangite kuma riria twirigaine na kwena maundu meri meyumiritie maria marahutia utaramu uria ukoragwo ugiturehera guku wa kugeria guthathaura maundu megi ugitiri wa mbere na guku rugongo rwa bururi ni kuratuika kwena mbiraro ciumite Jubaland na cikegwatira icigo imwe cia kaunti ya Mandera. Atongoria ni makiaritie governor senator ni maritie na wakere kwena guku Nairobi kwena mateta meku ati guku CBD ni mita ta 200 uguo kuma haha uguo kana matatu uguo ti haraihu no haha tuli o hakuhi kwena uhoro wigio hagukua ugitiri. Riu nimo maundu maria turenda tuigirire kabiro-ini tumenye ni atia kurathie na mbere. Wa mbere tone njui ni hotete gwika uthuthuria niki kingikorwo kirathie na mbere na kuria rugongo rwa bururi rugongo rwa bururi kira gwikikite ni ati kwina spillover ya conflict area koretwo ho kuria thiini wa bururi wa Somalia. Bururi wa Somalia no koragwo na indo iria metaga ni ta majimbo utongoragio na njira ihana ta ya majimbo koguo ni kuri nyamu iria metaga federal member states. Federal member states ni ta majimbo mahana ta mena semi autonomy yani ni ta mari na wiathi wa kwiyatha kaundu no matiumukanitwo na bururi na central government na bururi uria guo wenyewe wa Somalia. Example ya federal member states ni ta region igwitwo Puntland na kana Jubaland na ithuĩ turiganĩtie na Jubaland. Kenya riu Kenya riganĩtie na Jubaland muhaka-ini wa Mandera twakanĩtie na Jubaland na Jubaland kuma muhaka-ini wa Mandera guikuruka nginya Lamu area yothe ni Jubaland na Jubaland ina icigo ithatu. Riu hari icigo icio hena iria na umenya bururi wa Somalia ni undu nikio igwa ringi ugitwo the Horn of Africa ni undu ni muceke muraihu muno uthiete kunyitana na Djibouti kuma na kuria gwitagwo the Gulf of Aden igacoka igacemaniria na Indian Ocean igaikuruka nginya haha mwico-ini wa bururi wa Kenya Lamu. Na ni undu woguo bururi ucio ni undu wonene waguo nduri raithi muno gukorwo giathika. Thirikari the central government ndiri na hinya wa gukava the bururi ucio wothe especially tugi consider ati bururi ucio no koretwo na wagi wa thayu kwa kahinda karaihu. Thirikari ikoretwo ho ndikoretwo iri na hinya munene muno wa kibiraru kana ona wa kibia gukorwo ikihota gwathana icigo-ini ciothe cia stretch yo kuma kuria Djibouti guikuruka guka nginya guku mwena wa Jubaland kianda kurigania na Lamu. Na nikio gwiciria ni monire gatiba-ini yao mathondekire 2012 ni provisional constitution mari nao 2012 ni metikiriria ati no gukorwo regions districts no cinyitane taru toria ru uigwe ringi Kiambu, Murang'a na Nyeri na Kirinyaga ni manyitana mathondeka region imwe na region iyo no kugera kuhitukira kuri kindu metaga either conference kana referendum no mahitukie gutwika a region a federal member state na itikirike ni parliament yao na ikoro itikirikite ni parliament. Then it becomes a semi autonomous region ina ta president
nĩ ta gwitũ governor no yao nĩ a bit more nĩ ũndũ a federal member state no ĩkorwo na jeshi na ĩkorwo na borithi na mena gatiba yao ĩrĩa ĩalainĩtwo na gatiba ya bũrũri wa Somalia na mena hinya wa kũrogota magoti na kũheana services ta gĩthomo na health na maũndũ marĩa mangĩ koguo nĩ a little bit different. Rĩu Jubaland nĩ ĩmwe ya those federal member states na nĩ mekire gĩthurano 2019 kĩarĩ controversial na maracoka magĩthura mũndũ gwĩtwo Ahmed Madobe mwaka-inĩ wa 2024 last year mareka gĩthurano kĩngĩ na Madobe agĩcinda na kura 75% agĩcinda ũrĩa warĩ wetagwo Omar Ali na ũcio agĩire na 16 votes na gĩthurano kĩao nĩ kũgerera kũrĩ bunge ya federal ya that federal member state that is now Jubaland parliament. Bũrũri ũrĩa wa thirikari ya Somalia kũrĩa Mogadishu ndiakenire nĩ ũndũ ũyũ mũgathĩ ũgwĩtwo Madobe acindire rĩa gatatũ wa Jubaland acindire rĩa gatatũ na matiakenirio nĩ ũhoro ũcio nĩ marĩ na mũndũ ũrĩa omendaga nĩ ũndũ tu ũrĩa tugire Jubaland ĩganĩtio maita matatũ ĩna icigo ithatũ he gĩcigo kĩa mũhuro kĩrĩa kĩriganĩtie na kina Lamu na kũrĩa kũngĩ he gĩa gatagatĩ kĩrĩa gĩkontrolagwo mũno nĩ Al-Shabaab kũu nĩkuo marĩ thirikari ndĩrĩ na hinya wa gũcontrol gĩcigo kĩu mũno nĩ remetwo nĩ gũgĩcontrol na hena gĩcigo kĩa na igũrũ rĩu Madobe hinya wake mũno wĩ mwena wa mũhuro mwena wa na igũrũ nĩkuo thirikari ĩrageragia kũmũhagũra by kũrehe wathani mwerũ wa kuma Mogadishu no menye headquarter ya Jubaland ni Kismayo na headquarter ya central government Mogadishu rĩu Mogadishu ni manageragia kuinstall thirikari yao a parallel government in Jubaland although Jubaland yothe ni recognized ta a federal member state ni parliament ni central ni thirikari na central parliament ya national government ya Somalia rĩu manageragia marenda kuforce kwa hagura thirikari ya Madobe nigetha maingĩria thirikari yao gĩcigo-inĩ kĩa mwena wa na igũrũ na ĩkarehe politics nyingĩ mũno rĩu gũkĩgĩa na haro nĩ ũndũ ũrĩa marehire one of the ministers aumĩte Jubaland before no agĩcoka akĩpledge loyalty yake kũrĩ thirikari ya Mogadishu the national government yao rĩu rĩrĩa kũratuĩkire gĩthurano nĩ gĩekwo 2024 makerehe mũndũ ũngĩ ahana ta governor wa gĩcigo kĩamũranĩtio na Jubaland nigetha atuĩke we nĩ loyo kũrĩ Mogadishu haro ĩkiumĩra nĩ ũndũ mamũrehire na jeshi haro ĩkiumĩra rĩu haro yaumĩra nĩ ũndũ gĩcigo kĩu kĩrĩ na igũrũ na Madobe hinya wake mũno wĩ mũhuro wa kĩanda kũrora na Kismayo na mĩena ĩno ya Lamu na kũrĩa kũngĩ kũrĩa tũhakanĩte nao thigari ciake cikĩhana ta ciratorio hinya nĩ aya akuma Mogadishu rĩu makĩũrĩra mwena wa Mandera nĩ ũndũ mariganĩtie na Mandera mwena ũcio wa na igũrũ nĩ ũhoro ngwĩciria nĩ watũigĩra mbica ĩyo wega no ciũria bado no cireyumĩria oro gatagatĩ-inĩ kau rĩu hakinya handũ ta hau ũguo rĩrĩa tuge haro ya bũrũri tocio wa Somalia na kũu ta Jubaland ya spill over ugakora jeshi nĩ ciatindĩkwo rĩ bũrũri ta wa Kenya naguo ũbatiĩ rĩu nĩ gũkorwo gĩka atĩa rĩu kĩrĩa gĩthiaga na mbere mabũrũri mothe makoragwo protect na advance their self interest mabũrũri mothe harĩa marĩ ona Somalia na nĩkĩo marageria kuinstall thirikari yao karijoni-inĩ kau ka mwena wa na igũrũ wa Jubaland no menye ino nĩ ũndũ wĩna mabũrũri matatũ nĩ ũndũ ona Ethiopia ina interest no horo ũcio Somalia ina interest no horo ũcio na Kenya ina interest no horo ũcio na hena mabũrũri mangĩ tũngĩmeta auxiliary to this issue bũrũri ta Egypt nĩ ũndũ wa haro yao na Ethiopia especially nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ madivertire rũĩ rwa River Nile magĩthondeka the Grand Renaissance Dam ĩrĩa mathondekaga kũrĩa Ethiopia na mabũrũri mangĩ nginya ta UAE na kwĩna na Turkey there is a lot of interest ni conflict ya twetaga ni internationalized conflict koguo bũrũri ta Kenya kĩrĩa wĩkaga nĩ ku advance interest yao nĩ kũrũgama na interest yayo nĩ ũndũ bũrũri ũkoragwo kĩ advance interest yao na nĩyo nocio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnene harĩ kĩrĩa twetaga foreign policy cia mabũrũri mothe
policy ĩrĩa tũgaidaga ũrĩa tũkũrelate na mabũrũri marĩa tũrigainie namo na mabũrũri marĩa mangĩ twĩtainwo namo. Rĩu Kenya harĩ ku advance interest yao kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ where is our interest represented the most, right? Concern itũ nene ta bũrũri, and of course ndĩraria this from a point of research, of course the spokesperson wa thirikari, I also don't work for government, but I have to mention that concern ya bũrũri ĩrĩa nene mũno makĩria nĩ haro ya itũ na Al-Shabaab, itũ ici Al-Shabaab. Ndigwĩcia hena interest ĩngĩ nene mũno makĩria meyo twĩnayo thĩinĩ wa Somalia. Al-Shabaab nĩ makoretwo magiĩte bũrũri ũyũ mũno na makamĩhũra ihũra na njĩra nyingĩ mũno nginya economically na maũndũ ma tourism na andũ na bũrũri kuoneka totally stable. Na nĩkĩo twatũmire jeshi citũ kuo 2011 nĩgetha gũthiĩ kuma degrade matikagĩa na hinya wa kũhota gũtũhũra. Rĩu nĩ ũndũ Jubaland ĩno ũngĩrora harĩa ĩrĩ na ũrore harĩa gĩcigo kĩrĩa kĩa Middle Juba harĩa kĩrĩ harĩa Al-Shabaab mena headquarters yao kũndũ gwĩtagwo Jilib na kũrĩa kũngĩ tũtaũni-inĩ tũu na nĩ icagi-inĩ no thĩinĩ wa Kismayo marĩ thĩinĩ Kismayo ĩrĩ thĩinĩ wa Jubaland mwena wa kĩanda. Kũu Kenya nĩ hotete kũruta wĩra wega mũno na thĩinĩ wa kĩũngano kĩa Africa Union ĩrĩa twĩtaga ATMIS mamĩcenjetie thaa ici. Rĩu kũu nĩ kwegega no he icigo ithatũ cia Jubaland, gĩkĩ kĩa igũrũ kĩa mũhuro wa kĩanda na gĩa gatagatĩ. Kĩa igũrũ na kĩa mũhuro wa kĩanda nĩ ciĩna coastline, gĩkĩ gĩa gatagatĩ nĩ landlocked na hau niho Al-Shabaab marĩ. Koguo Kenya nĩ koretwo ina buffer njega, yani kĩgitĩri kĩega, yani between mĩhaka itũ na harĩa Al-Shabaab marĩ haha niho jeshi icio cia Jubaland ikoretwo cikioperate. Rĩu koguo magatũteithia kũhũrana na Al-Shabaab matarĩ maratũkinyĩra. Rĩu ũmenyeru acio rĩu nĩo matindĩkĩtwo. Rĩu no menya Kenya no nginya ĩrore yone tũngĩmacokia kũrĩa mauma kana tũngĩmanengera na moko-inĩ maya ithuĩ na ithuĩ nĩ tũgũtigwo tũrĩ exposed kũrĩ Al-Shabaab na andũ arĩa angĩ. Gwĩciria Kenya nĩ kĩrereka nĩ kũgeria kũbalance maũndũ na nĩkĩo ũrona ndĩrahanyũkĩra maũndũ maya nĩ ũndũ matingĩhanyũkĩrwo. Well, with all the risks that this issue portends, Kenya no nginya gerie kũbalance maũndũ nĩ ũndũ on one hand ĩna haro na Al-Shabaab na gĩkundi gĩkĩ kĩa Jubaland nĩo me gatagatĩ gaitũ na Al-Shabaab, koguo nĩo igitĩri ritũ rĩa mbere kamũira andũ aya matũkinyĩrĩte. Koguo tũtingĩhota kũmarekereria ũguo nĩ ũndũ tũngĩmarekereria ningĩ nĩ tũgũkorwo twa expose mĩhaka itũ mũno kũrĩ andũ aya Al-Shabaab. Na ũmenye rĩu nĩ maratũteithia nĩ ũndũ mangĩkorwo nĩ makũnyitĩra mwena ũcio bũrũri no ũhote kũgitĩra mĩena ĩno ĩngĩ. Koguo nĩ ũndũ hau nĩho interest ya Kenya ngwĩciria strategically, from my personal opinion hau nĩho ĩngĩkorwo ĩrĩ. But angĩkorwo nĩ magĩtindĩkĩtwo guothe nginya maga spill over nginya gũkũ Kenya rĩ, doesn't that mean that ona rĩu hena mweke wa nginya Al-Shabaab nao gũka maingĩrĩte? Kĩrĩa gĩkĩkĩte nĩ atĩ na hau nĩho ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ Kenya ĩngĩkorwo ĩrĩ naguo na thĩna naguo nĩ ũndũ Somalia, thirikari ya Somalia nĩ remetwo nĩ gũkorwo ĩkĩrehe thayũ na ũrũmwe thĩinĩ wa icigo ciao na andũ ao, na nĩ ũndũ wa mũno makĩria clan dynamics iria ciĩ bũrũri-inĩ ũcio. Rĩu Kenya ndĩngĩeterera nginya thirikari ya Somalia ĩtũrehere thayũ na ũgitĩri kuma na kũrĩ itoi cia Al-Shabaab. So no nginya Kenya ĩngĩhota kuoya ikinya rĩrĩa ĩngĩhota kuoya kugeria kwĩgitĩra yo yenyewe. Angĩkorwo andũ aya nĩ marĩ region, nĩ tũrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ marĩ region-inĩ ĩrĩa harĩa thirikari ĩno ya central government ya Somalia renda kũ-install thirikari yao yamũranie na Jubaland. Hinya wao wa Jubaland ndwarĩ mũnene mũno kũu igũrũ, hinya wao wĩ the lower part of Jubaland, ndũrĩ the upper one. Rĩu kũrĩa nĩ mahotekekire raithi. No rĩu nĩkĩo Kenya rona nĩ ra take time kwamba kũ process kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ ũndũ ndĩngĩtĩkĩra kwamba kũmadisarm kana ĩmahũre macokie kwao nĩ ũndũ they have provided a very good buffer for Kenya for a long time and for a while. Na ngwĩciria in looking after Kenya's own interest, Kenya no nginya understand dynamics iria cira involve conflict ĩyo nĩ ũndũ ũmenye on one hand ndĩngĩingĩra maũndũ maya mũno nĩ ũndũ thirikari ya Somalia nĩ kuga nĩ mara interfere na maũndũ mao internal affairs cia bũrũri wa Somalia. So Kenya has to really make calculated moves
citako upset thirikari ya Somalia while also having issues na thirikari ya Somalia ni undu wa gukorwo ati ni maremetwo ni contain maundu mao kwao including Al-Shabaab ni undu kiri kuona ni hao ika spill over to Kenya kogo is a very dicey situation to be honest. All right. Nituko tukiurania in your own opinion how thirikari ifatie nego approach issue ni watia angikorwo ni raiguikana ta handu gatagati wa ihiga na handu homo uguo no mbere ndaya tukwamba guikiria ro hanini no tutanaikiria ni wega nguririkanie mwiroreri wa Kameme TV ati Jumamothi ya mweri ya tariki 13 mweri uyu wa kenda ni Jumamothi ino iroka Kameme FM na Kameme TV ni magakurehera mogithi munene muno kuria mwena wa Kibo ni kigwa gikihihwo murio outdoor arena haria Midnight Gardens Kibo ni ugoka ucemanie na pilot mwenyewe first officer Jeff Joroge wake gwa kuhihwo murio mari na DJ Kariz 254 we uteregete kuringithia mogithi ndo kaheto kuona ihinda riri tondu ndumo ino igakorwo iri nene na ni ndumo igagikorwo iri na shama mwega muno mogithi uyu no ugagukinyira live kuhitukira Kameme FM na Kameme TV koguo hatire kindu ona kimwe gigakorwo gikigiririria ukorwo kinyitane na ndumo ino nako no gukimirorera Kameme FM Kameme TV na gugithikiririo na kuria gwa Kameme FM na ni Jumamothi ino ya tariki 13 mweri wa kenda ndukana kireke ndumo yo ihetuke mwiroreri wa Kameme TV tobe tukirio ro hanini ni turacokereria na Karanja wa Muraya niguo tuthie na mbere na ndereti igimaine na ugiteri guku bururi-ini. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kurehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai irauga atia ni ndari mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gucokera muthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria werorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tukiaranĩria na ataramu Ndeto Sharaloko na ndereti mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrĩgĩrĩro no njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell weha niwagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka Hũmũka hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ.
Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Twĩna Karanja wa Mũraya gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ mũtaũri na mũtaaramu wa maũndũ makĩgemainie na ũgitĩri, na tũrageria kũgĩa na ũtaũku wa kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa mũhaka-inĩ wa Kenya na bũrũri wa Somalia. Nĩ ũndũ wa mbirarũ iria cirakĩrĩkana nĩ cironekana kũu ũguo na cigakĩgwatĩra mamwe ma matũra, na hihi Kenya nayo ĩkonekana tekĩrĩire ũhoro ũyũ. Na ona angĩkorwo minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ arĩtie ũhoro ũyũ, gũkonekana ta gũtarĩ na kumũkanĩte. Rĩu nĩkĩo tũrakĩgeria kũgĩa na ũtaũku, na Karanja nĩ aragĩtũteithia kũgĩa na ũtaũku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndaigua wagweta na no hatũcorera mbica njega mũno bwana Karanja. No ningĩ mũndũ nĩ ekwenda kwĩyũria rĩu nginya hau twakinya rĩ, hau ũguo kugaga atĩ thirikari gatagatĩ-inĩ ga kũiganania maũndũ matiganĩte, we ũngĩheo kanya kau ũkorwo nĩ ta wĩrĩwe mũtari wa thirikari kwa mũhiano, ũngĩmahe strategy ya kũrũmĩrĩra nĩ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ, nĩguo hihi Kenya ndĩkonekane ta ĩrakirĩra ũhoro ũyũ na ningĩ ndĩgathoge maũndũ mwena ũrĩa ũngĩ? Mabũrũri hangĩkinya tũngĩkorwo tũkinyĩte ta hau tũkinyĩte bũrũri, kĩndũ kĩa mbere wĩkaga nĩ ku-engage diplomatically. No nginya bũrũri ũgerie ku-engage diplomatically, na nĩkĩo twĩna Ministry ya Foreign Affairs nĩgetha ĩheane ũtaũku ũhoro ũcio, na ikinya rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩgĩcirio kuoywo, mamenye consequences na implication ya ikinya ta rĩu. Nĩkĩo ũrona bũrũri ndwambaga kũhanyũkĩra, no nginya wambe ũhote ku understand kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, nĩ ũndũ no ũkorwo ũkĩona hĩa wĩcirie nĩ ng'ombe na kumbe nĩ mbogo thutha nĩ hĩa cia mbogo ũrona. Nĩkĩo bũrũri wĩragwo nĩ wambaga gũkinya kahora nĩgetha understand, and then ũndũ wa kerĩ yarĩkia ku understand gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, ni ku-engage diplomatically na bũrũri ta wa Somalia, nĩ ũndũ Kenya nĩ recognizete gũkorwo kũrĩ na thirikari thĩinĩ wa bũrũri wa Somalia, na no aririkana nĩ Kenya nĩ amateithirie mũno na nĩ mateithĩtie gwa kahinda karaihu mũno gũkorwo magĩcokanĩrĩria thirikari na kũgĩa na kũhe thirikari ya Somalia hinya. Koguo ona gũtuĩka nĩ tũkoretwo na nguruhano ĩmwe kana ĩngĩ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Somalia, ta rĩrĩa kwarĩ na nyamũ ĩno twetaga maritime border dispute between us and Somalia, ĩrĩa yathire kĩ-arbitrate internationally in favor ya Somalia, na Kenya gĩcokia cira ũcio kũrĩ Africa Union. Nĩ kwagĩte na nguruhano ĩyo, na of course Kenya nĩ ĩkoretwo na the other issue Kenya ĩkoretwo nao nĩ gũkorwo atĩ thirikari ya Somalia ndĩrahota gũ-contain maũndũ mao, nĩ ũndũ na spillover teno ĩrekĩka ya Jubaland forces, no spillover yumĩte kuma kũrĩ Somalia. Ũguo nĩ kuga Somalia is not able to put their act together. And even the issue teno ya Al-Shabaab is also another issue that Kenya has. Nĩ ũndũ andũ aya essentially nĩ andũ mara-operate kuma Somalia, na kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩao. Rĩu Somalia ĩngĩrĩ na hinya nĩ ĩngĩhotete gũ-contain maũndũ mao kũu. Koguo the best thing nĩ ũndũ Kenya ĩrĩ on a diplomatic relationship na Somalia, wega nĩ kwamba ku-engage diplomatically. Ũndũ wa gatatũ, ku-strengthen security, border security itũ, ku-strengthen nĩ ũndũ already rĩu twĩna Jubaland forces tacio rĩngĩ tũrakĩrwo mwena wa Mandera, no nginya tũkorwo tũrĩ na thigari citũ cirĩ kũu on standby to strengthen mĩhaka ĩyo. Thigari kana mbirarũ? Thigari of course Kenya nĩ ũndũ tũrĩ part ya Africa Union, arĩa thigari iria ciĩ cira operate kuo iria ciĩtagwo AMISOM, ciuka cigĩtwo ATMIS, thaa ici nĩ igarũrĩtwo he ũrĩa ciretwo. Twĩna nja cikuo, koguo nĩ cikũhota kũrora mĩhaka itũ kuma thĩinĩ wa Somalia gũcokoroka kũrora kuma na nja, yani from outside looking in. Na twĩna thigari citũ, kambi citũ cia jeshi of course along the borderlines, na twacio twĩna thigari citũ ta cia National Police Service, they are actively and effectively engaged along the borders. Ona ta andũ ta thigari cia IP ciĩtagwo border police unit BPU, they are very strong, they are very strong on border security and especially land border. Koguo ĩyo nĩ tũkũhota. Twĩna navy mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩanda ĩrĩa ĩkũhota gũ secure our coastline. So the idea is to strengthen
our border security nigetha riri gutikae nundu Somalia na hau ni handu ingi mena guoya nundu thirikari ya Somalia aria metagwo Somalia National Army no matuike tempted kugeria gukinyira andu aya maretwo Jubaland Forces na no akigwa memwe na wa guku gwitu magigeria kumakinyira nuona ni gukugia na casualty nene muno ya civilians especially andu aitu nundu kuragituika ngene displaced already riu koguo no nginya thirikari ya Kenya ikoro iri on very high alert nigetha aria a Somalia National Army matikageria guka mwena uyu magigeria guka gukinyira aria kana mamahure kuma mario kwao mageria kumahura mari mwena witu andu aitu ni makugurara aingi muno na niguo kugia na casualty nyingi na displacement ya andu na destruction ya property koguo ni wega gukorwo na thigari citu ciri on standby na ni wega bado ku engage communities ni undu dynamics cia that region ya northeastern part of Kenya region gwitwo Ogadenia in Ethiopia mamitaga the Somaliland the Somali region within Ethiopia iriganite na Puntland na Somalia yo yenyewe Somalia yo yenyewe dynamics ya mafururi mau matatu they are very complex ni undu taru mwena uyu wa Jubaland clan area dominated politics haria president wao Madobe umite ungirora andu acio no andu aria mekuria Ogadenia mwena wa Ethiopia ni Ogaden maumite kuri gikundi gitagwo Darot ni ta ni gikundi ni kiungano kia tukabira tunini kana clans riu ona aya mararua maumite gikundi-ini kiu kia Darot aya mararua biraru ici cirarua cia Jubaland Forces ciumite kiungano-ini gia tumite kabira iyo retwo Darot no riu thiini wao ni tole Gikuyu ni kuri tore tugaga ngema ni kuri Gikuyu Embu Meru no gakora aya maretwo Ogaden ni waingi gukira aria angi hakagiru na thina wa riri wa gukorwo ati aria kuma Ethiopia region ire ya Ogaden mena guoya ni undu Ogaden mendaga kwiyamura na Ethiopia ni mendaga kwiyamura makorwo na gicigo kiao bururi wao mwanya riu no menye ni waya turiganite nao Jubaland na Jubaland ino ni nuramigwa ni thiete haria ungithie haria iguru wa Kenya heka region gakoragwo kahanitwo ni mabũrũri matatu mwena ni Ethiopia ni Kenya na haha ni Somalia riu already Ethiopia ina guoya na andu aya a Jubaland ni undu nirona ni Ogaden na nirona ni me related na Ogaden aria me Ogadenia region haria na ni marenda kwiyamura kogwe kona kaba inyitanite na thirikari ya Somalia ire ya Mogadishu mahe hinya kiungano giki kirageria ku separate na Jubaland mwena wa Naiguru nigetha makorwo mari na buffer yao o kuma kuri andu aya a mwena wa Jubaland nigetha andu a Jubaland na andu a Ogadenia matikanyitane nundu ni kabira emwe no nona wa bata ha iguru gakora kwina maretwo Mandera region niyo ya actually Mandera County kabira area kana clan area nene kuo metagwo Gare riu ni maraigwa guoya ni undu ni marona kohota kugia na no upset the political balance ire koretwo nyitirire Mandera ni undu umenye Ogadenia mari Kenya taru ngithi kundu ta Garissa ni waingi piu Ogaden acio ni ingi muno ni one of the biggest communities ya Shumari riu umenye mena guoya ni undu ni marona Ogaden me mwena wa Kenya na me mwena wa Somalia uri tuhakanite naguo uri ao mahakanite naguo riu mena guoya makona andu aya mangihurwo macokoroke na guku no moke ma upset the delicate political balance among clans cia mwena wa Mandera na ningi gukagia na guoya ati tukabira tutu tungi tunini ona tuge ona tacio maretwo Gare no maigwe guoya wa kuhurwo ni aya maretwo Ogaden maje gwetha micinga na riu ningi gukagia na guoya ati andu a Jubaland mari guku na ni undu ti strong ta jeshi ya Kenya mangihuta kana mage makoni marabatara bia no maje kwendia micinga na rithathi icio na no ciuke ciikore cigikinya nginya Nairobi riu nikio gukoneka especially kairia kau kena guoya cio wa no tutuike sucked into politics cia
ethnicity kana cia clans cia kundu kuu na nikio ni wega bururi wa Kenya kugeria ku engage na makabira maria meho maria mekuria Mandera maria mekuria Mandera na to Mandera peke yake ni guikuruka ni undu waikuruka ginya Wajir nurakora kuri ona semblance ya kabira icio ya clan icio. Those clan dynamics are very complex. Ruma kona ni wega kwanja kuma engage nigetha gutiga ikinya handu kuge na tutwike sucked into this conflict. Gatheti imwe umuthe ni yandikite uhoro ucio na igatariria uhoro wigi mainie na uria mbirarũ cia Kenya cironekana riu cikiingira kuria riu kuhana tari kambe ithondeketwo makaingira na uteithio wa mithemba itiganite. Tutikire na umo ne gatheti yandikite uhoro ucio no ninge agikorwo thirikari ne kwambiriria kuonekana tera support kana tera amukira reke huthire kiugo kwa amukira aya marakiuma kuria Jubaland ri nita kuonania hihi netikiranitie nao gukorwo megoko bururi-ini na wakeri thirikari ibatie ku handle situation ino atia apart from kwaria na communities to guo auga tondu already kwina mateta kwina andu maratuika kwina mundu moratuika ni oragitwo already kwina andu matuikite displaced matirahota guthie migunda yao riu thirikari ibatie ku handle issue ino atia you know normally korwo ti dynamics ici ci haha mihaka-ini na o twarenda uga ni very delicate na cira involve to Kenya cira involve ginya Ethiopia bururi kindu kia mbere wagirwo gwika ni ku disarm andu aya nigo normally nigo kwagirwo gukorwo githi na mbere andu aya me mwena witu akuma Jubaland forces Kenya undu wa mbere ikinya ria mbere ni kuingira kuo na kuma disarm kumatunya micinga na indo iria ingi ciothe mena cio cia haro nigetha matigakorwo ati no ma cause taru ikuta icio kana kugia na undu wa githemba ta kiu na undu wa keri ni kumanengera na moko-ini mundu ta Madobe ni undu ringi wakimanengera na moko-ini ma thirikari ya mwena uria ungi mahota gukigerwo ngero kumanengera na mwena uria mari akoni mwena uria wa Madobe macokio na kuu no twarenda uga ni ati ni situation delicate ni undu on one hand he kundu matuteithagia muno gu patrol ni undu nio mari ho nio me hau ni undu Jubaland igatagati gaitu na the Jubaland no ya Madobe igatagati gaitu na Al-Shabaab region ire occupied ni Al-Shabaab riu Kenya ni raro ikona ingioya ikinya riu kana manengerane mwena uria ni kuhotithia Somalia National Army kuma overcome na then what happens haha gatagati no menye otolenda uga it's a dicey diplomatic situation nundu Ethiopia no ginya wabebe yuria tiriri Ethiopia na Somalia memo no liku nundu Ethiopia yo irarira interest yayo Somalia irarira interest yayo ona Kenya no ginya nao maririra interest yao we have to be led by our own interest of self-preservation as a country. Nigetha tutikai gugituika overcome. Nundu these are some of these are broad cross-border communities. Memweno uyu memweno uria maginyitanira na andu aria magutuhura tutingihota kwiruta moko-ini mau. So nikioro na Kenya iramba kurora ni atia kurathi na mbere. It is honestly a very delicate situation. Na nikio for me from where I stand I am understanding why Kenya is taking a bit of time. Kamira ya bete ku react. Nundu ni raro ikona kudisarm andu aya tugimandisarm what happens now. Nundu mwena wa kianda kwina haro mwena wa naiguru kwina haro haha gatagati kwina Al-Shabaab then what happens. Tuge nita haria mararwa ri tuge mbirarũ ici cia Jubaland ri nita gicunjĩ kĩigana ũguo rĩngĩ gĩũkĩte gũkũ Kenya ni gicunjĩ kĩnini ona ti kinene actually ona gicunjĩ kĩrĩa gĩ Kenya ti kinene muno ni ũndũ wa rĩrĩ uririkane aya ni aria ngũkũhe example ĩrĩkũ ũngĩcora kanyamu kahana ta Lake Turkana ũrĩa koragwo ĩcuhĩte ũũ umigania maita matatu mwena uyu wa kianda nikuo guka Kismayo mieneyo ku nikuo Jubaland forces mena hinya muingi muno makiria mwena wa naiguru aria ma controlagi ni
ni andu angi yothe ni Jubaland irari anda Madobe no igwa thirikari ya Somalia ni manageria kwamura gicigo kiu kia mwena wa Naiguru aya marahurirwo ni aria marari mwena wa Naiguru matirari mwena wa kianda kuria Jubaland jesi cia Ali Madobe Ahmed Madobe sina hinya ni aria maratigitwo kuria iguru na nikio mararemwo ni guikuruka ni undu ni anini nikio no menye marari aingi no kira mekire makiamukano ni undu kuria kwina Ogaden na kwina Hawiye riu aya clan ino iretwo clan ino ya president wa Somalia clan ya president wa Somalia jesi a Madobe aria a Jubaland forces aria mari a clan ya president uria wi Mogadishu ni kwa mukano mamukaniru magitigana na Jubaland forces makigira mwena uria riu aya matigiro magitigo mari anini a mwena wa Ogaden riu kau gacunji kanini niko gokite mwena uyu horo cio ni muritu ona tukiaragia ni muritu na riu reke twambe tuhumuke ndagika imwe niguo twambe turirikanie mwiroreri wa Kameme TV ati kwina Stahili app na Stahili app no uhote kume-download thiini wa app yaku thiini wa Play Store ya thimu yaku mwiroreri wa Kameme TV. Stahili app iroka na kiguni kinene muno tondu wona wa me-download ucoke wike survey hau thiini wa app iyo na survey yo ti ciuria nyingi na ningi ti ciuria ndito ni ciuria cingihota gucokeka na ni ciuria huthu muno ukanjiriria kuguneka ororio tondu ni uraheo data bundle warikia gucokia ciuria icio hakiri njira ingi huthu ya gukiona maundu na njira huthu teyo tondu no gucokia ciuria na gutire gwetera tondu data bundles icio ciragukinyira ororio na uhoro uyu ukinyaneirie tondu kwina unyitaniri gatagati ka endia indo mwanya matuka manene ta ma supermarket athondekia indo o ati wagura kindu ukaheo rewards kana ukaheo iheo na urabatara ku download Stahili app na wacoka wetio kindu gitagwo special code ukandika hau Kameme TV Kenya ti Kenya Kameme TV ekejokere hau ura download Stahili app wacoka wetio special code ukandika Kameme TV o hau ugatugwo na data bundles na weka shopping uraheo cashback kana ukaheo kiheo gia cashback na nigwiciria kaune kaundu o mundu angikienda gukorwo agikigunika nako koguo download Stahili app muthenya wa muthi ukorwo ukigunika na njira yo ndagutariria nayo mwiroreri wa Kameme TV turathie na mbere na ndereti ya kurania uhoro wigi mainie na ugitiri guku bururi-ini tukiurania kiria kirathie na mbere kule muhaka-ini tondu ni kuragituika kwina mabitha mbiraro aria makiumete kule Jubaland aria marakionekana kuria mihaka-ini koguo riu turageria kwenda kumenya niki kirathie na mbere tondu thirikari nayo ndiraumukania wega kiria kingikorwo gigithie na mbere ni ngatho muno bwana Karanja ni undu wa gutukinyia hau tukinyitie na githomo kiu ukiheanite nginyagia hau uguo kiuria kiria hihi kingiyumiria kwa ihinda ta riri uguo tariu ni turonire minister wa ugitiri wa thiini Murkomen akiaria uhoro wigie ndeto ino wa mbere kuringana na mitaratara iria igitwo ya kiugitiri guku bururi-ini no nyende ututaurire kana hihi minister wa ugitiri no abati gukorwo akiaria ndeto ino kana ni minister wa ugitiri wa mbiraro na mihaka kana ni foreign affairs no abati gukorwo hasa akiaria thirikari yaragia iri kindu kimwe na decision iria ona minister wa interior angikorwo agikinyira kana ndereti iria angikorwo akiheana ni ndereti ikarirwo thi ni thirikari iri ta kiungano kimwe makarikanira na makaiguithania so no yage kumata muno at this point no raria ni undu whatever position is communicated by minister wa interior ni a consulted position between Ministry of Defense, Foreign Affairs na the Ministry now of Interior that he represents. But the retite ni undu wa gukorwo Minister wa Defense agikinya ni kwaria agikinya ni kuheana uhoro Kameme-ini gakonie maundu ta maya iyo ni escalation ugu ni kuga uhoro ucio ni wabatite ni ukirire ikiro ni ukirire na agikinya gukorwo akiheana ndeto teyo na akaheana murugamo wa Kenya kumania na hau ni undu rune opposition ya Ministry ya Defense
ohoro cio ukiuma hau no thire kundu ta parliament na parliament niyo kiokishonaga niyo iheanaga rutha rwa Kenya ku engage na bururi ungi undu ukoni taharo riu nikiorona wona minister wa interior kiheana direct iyo ni kwaga kugeria ku escalate maundu matigakinye kuri ministry ya defense nigetha makorwo no maundu ma interior bado matigakinye maundu ma minister wa ule rugamirira maundu ma biraru ni undu magikinya hau ni ta escalation koguo ni it's only gumitatia etagwo is like a tacit diplomacy or escalation twajie na minister wa interior nigetha maundu ma matigakorwo mahana tari manene muno magikinya koyo ni minister wa defense riu maundu mau ni manene na ni mara involve jeshi but for now nikiorona jeshi diaritie munene wa jeshi diaritie minister wa defense diaritie ndeto icio cire na minister wa interior ndu turageria guci contain internally na but I am 100% sure ministry of foreign affairs no nginya gikorwo ni ra engage na their counterpart mwena uri ungi wa Somalia no nginya kungiko kuri na a lot of diplomatic engagements going on right now between Kenya na Somalia and possibly also mafururi maria mangi mena interest na maundu ta mota Ethiopia Ethiopia is also an interested party hali maundu maya ndu onao ni mali na guoya wa Al-Shabaab on one hand na mena guoya wa secessionist movement ya Ogaden within that Somali region ila metaga Ogadenia na mena other issues na Puntland ta maundu ma port na ningi maundu maona Egypt koguo kwina ni horo muritu muno nikiorona for now marageria ku contain at the Ministry of Interior level. All right. At what point cabinet hihi efatie guikarira undu to yuthi? Gesiria hakwa if there is a meeting ya cabinet dikio kana nirigite gwikwo kana hihi cabinet no ari horo ige cabinet na ninge kanjo nene ya ugiteri goko bururi ni ire tongoragio ni president ona no akorwo ringi kanjo nene already ne ikarite thi tutingemenya nundu matikiheanaga uhoro wa cikaro cia undu koragwo ni public information na ona agenda ciao na kira ma discuss ndigikoragwo public information is highly classified we might not also know what happens but tutingirula utat no makoni maikarite thi makaria kana gukorwo kwina communication between them hari honge icio but igikinya cabinet guikara thi marie ndeto icio ndeto icio ni cigukocithite muno makiria but for now no menya tutiramenya andu meho for how long na tutiui the next steps diplomatically Kenya magikoma create na either Jubaland forces kana thirikari ya Jubaland itongoretwo ni Ahmed Madobe na tutingimenya kana bado ni gukoretwo kwina conversation between Kenya na thirikari nene ya Somalia kule Mogadishu no ni tui andu agukorwo mari mwena obitu ti permanent is only a temporary situation